Duka-inĩ nyingĩ cia mabuku ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũnga mũndũ na mba nene ya aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgũrĩra ciana ciao mabuku ta ũrĩa mathĩtwo nĩ thukuru. No wĩra ndũrathirĩra haha, kuona atĩ mabuku maya nĩ mabatiĩ gwĩkĩrwo ngothi. Tunauza manguo na viatu, mostly second hand kutoka za mtumba. Lakini kazi ya kukava hii ni ya part time. Tunafanya tu ile ya kusaidia wazazi kama wameshanunua vitabu, wanakuja na malist. Alafu wanakuja zinakuwa requirement shuleni. Vitabu lazima zikuwe zimekaviwa. Tuko opposite the bookshops. Wazazi wakinunua wanakuja tunawakavia. Haha niho turacemania na andũ arĩa moete ithenya rĩrĩ na gũkorwo rĩkĩmarehera uboco kuona ni hĩndĩ thukuru iracokwo. Iko na faida sana kwa sababu wakati tumekuwa na rush unapata wateja kama hata 10 kwa siku kulingana na vitabu. Kuna mwenye amebeba vitabu 10, kuna mwenye amebeba vitabu up to 36 books. Hii time ya rush per day unaweza make 2,000, 3,000 depending na venye kazi iko. Na kumana na namba nene ya andũ arĩa maragũra mabuku na magabatara gwĩkĩrĩrwo ngothi, aya marauga matirahomoka gũtigĩrĩra nĩ mahingia mabataro ma aciari arĩa maramahe wĩra. Wagũra mabuku ũkũbatara gũkava tivure hena mbeca ũkũrĩha, koguo nĩ mũrigo harĩ mũciari nĩ ũndũ mabuku macio no nginya akave na tiviri nĩ gũkũrio rute mbeca icio cia gũkava, koguo nĩ kamũrigo kangĩ ekuongerereka harĩ maũndũ-inĩ ma cukuru. No mwena-inĩ wa aciari arĩa mararehe mabuku kũgathĩkĩrwo ngothi nĩ makaĩte kuona atĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka gũcoka mũhuko. Mũrigo kũrĩ aciari, gĩkeno kũrĩ andũ a gwĩkĩra mabuku ngothi, kuona atĩ aciari marĩkia kũgũra mabuku haha niho mararehe magekĩrwo ngothi, ũndũ ũrĩa ũrongerera thogora mabuku-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.